Jane na hauna namba. Kaingĩ mũtumia akwĩrwo nĩ mũthuri ahoragĩrio na ciugo cia kũmũhe mwĩhoko atĩ ona thutha wa gũtigwo nĩ mwendwa wake maũndũ make nĩ marĩgacagĩra na gũteithio kũrera ciana iria atigĩrwo nĩ andũ a nyũmba na arata. Thikũ nini thutha wa ciĩranĩro hake maguta, atumia macokaga kũnyuĩra gĩkombe kĩa ndibei ndoro, aingĩ magĩtirikwo kũmenwo na angĩ kũnyamario nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, ta ũrĩa atumia aya arĩa monganĩte mwena wa Ruiru maratarĩria. Mũtũrĩre nĩ ũritũhaga wĩna ciana, ukona tũtangĩhota, ukona maũndũ maritũha, ũrĩa ũrarĩ hau gabere maũndũ magacenjia, ugakora rejection, ũngĩkorwo rĩngĩ ũtarĩ na ũngai thĩinĩ waku nĩũkũ give up, na nĩkĩo ũkoraga wajane waingĩ ugakora mũndũ nĩ athiĩte njohi-inĩ, ugakorwo gĩka maũndũ mangĩ matagĩrĩire, no nĩ twĩraga Ngai atũhe hinya. 2021 my husband nĩ ahurũkire on November na tũgĩkĩmũhurũkia o wega, but mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia ũkĩhana ta wainamana, but I thank God kwa sababu Mungu hakika amesimama pamoja nasi, ametupigania. Nĩndonete ta itangĩhota kũrera ciana na ngakua ngoro mũno, ngĩtegwo nginya nĩ kanitha, maũndũ maingĩ makiumĩra moru, but Ngai akĩhe kahinda ngĩthamĩra gũkũ Ruiru, ngĩũka Neema na ngĩamũkĩrwo wega, na nĩkĩo njainĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩmarehete hamwe kũmahe mwĩhoko na kũmatuga, atumia aya morĩtie thirikari yarĩe mĩtaratara ya kũmahũra njeki matigwo nĩ itugĩ cia mĩciĩ yao, na makĩria kũmakinyĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra hũthũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthuri wake akua, nĩ atigaga ithenya rĩmwe inene mũno, tondũ wa mbere nĩ wambaga ũkaruce tuge many of your friends nĩ mambaga magakweherera tondũ wa maũndũ matiganĩte, na of course macio andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ marĩkũ. Tũgeraga maũndũ maritũ mũno, ndĩna ciana ndĩrarera, ona akorwo rĩu nĩ makĩnenehete, it is about 5 years ago kuma hĩndĩ ĩrĩa my husband apacire, but reke njuge niĩ Ngai nĩ andeithĩtie nĩ hotete gũkorwo nyumĩte hau, nĩ tondũ wa reke njuge tu nĩ Ngai wandeithirie gũkorwo nyumĩte hau, tondũ kanitha nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene, na of course ndiakĩagire arata ũmwe erĩ ũguo. Nĩ kĩgomano kĩharĩrĩirio nĩ kanitha ũyũ, mũthikabu ũrĩa ũtongoragia kanitha ũyũ akiuga makoretwo makĩmatuga o mwaka, na mĩbango nĩ mĩarĩ ya kũmahũraga njeki mahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mwathani gĩtũhe mũrigo ũcio wa gũkua mũrigo ũcio wao wa kũmateithĩrĩria, na nĩkĩo ũmũthĩ ũmokire nĩgetha tũmahe tũthendi tũrĩa mangĩhũthĩra nĩgetha business ciao cithereme, kana arĩa marambĩrĩria business mone kĩndũ gĩa kwambĩrĩria business. Nĩ ũndũ atumia a ndigwa kaingĩ mũno nĩ mariganagĩra mũno, atumia a ndigwa nĩ meciragĩrio mũno, atumia a ndigwa matikona mũndũ ũmendete na ũrĩa ũngĩoneka ta aramenda agecirĩrio nĩ community. Koguo Mwathani nĩ akoretwo agĩtũhe mũrigo ũcio kumagia mwaka wa 2022, tũrehe gĩkeno, tũrehe smile harĩ atumia a ndigwa. O mũthikabu ũyũ akĩnyitanĩra na kũũria thirikari ĩmaheage hinya, amu nĩ itugĩ cia bata harĩ kũrera ciana ciao na gũkũria bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.